Gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ndereti ya BBI mbunge-ini ya kaunti ya Baringo umuthi nĩ kĩgarũrũkire na gũtuĩka itumĩro rĩa MCAs gũikanĩria mĩario na gũkanĩrĩra. Gĩthagathago kĩambĩrĩirie rĩrĩa amwe a MCAs magĩire na ciũria cia kĩrĩa kĩratũma gũkorwo na ihenya rĩa gũtengemania ndereti ĩno, makiuga atĩ ona mũingĩ ndũkuruhanĩtio. Gũkũ nao amwe a MCAs makĩria arĩa makuruhanagio na seneta wa kaunti ĩno Gideon Moi magĩtetia aru nao nĩ mũbango wa kwenda kũgũithia BBI. Imagine I am an elected member of County Assembly of Baringo from kurua ward and I have not seen the BBI bill except today. How about the ordinary mwananchi? Muthenya wa ira MCAs akaunti ĩno nĩ mararĩ na gĩikaro na mwandĩki mũnene wa Jubilee Raphael Tuju ya kũgeria kũhorohia njatũkano ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ-inĩ kao, ona gũtuĩka maraugire matikũhinyĩrĩrio kũmĩhetũkia. Kaunti-inĩ ya Murang'a, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico nĩ agĩire na gĩikaro na mbeũ njĩthĩ kambĩini-inĩ ya kũhũrĩra ndebe BBI, na kũrĩa augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ macenjetie meciria mao thutha wa kũheo gĩthomo kĩa ũrĩa mekũgunĩka na BBI. Na tutaendelea kufanya civic education. Kama iko vijana wengine, kama iko group ingine wanataka tuwasaidie waelimishwe, wakuje kwetu, tutapanga, tutaleta experts mpaka kila Mkenya awe ameelewa hii document inaitwa BBI na aelewe vile yenyewe inaweza msaidia. Ni matua wenyewe marikia kuigua BBI niki na maundu maria iguteithia bururi naguo, maundu maria gateithia ciana ciao namo, matua ati kumo muthi mathie kwendia BBI. Mugikuyu, your interest will be covered. Wathi biashara Mombasa, wathi biashara Western, your interest will be covered. Mbeũ njĩthĩ makĩonekana gũkorwo gatagatĩ-inĩ ga kambĩini-inĩ ĩno, na kaunti-inĩ ya Kiambu ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nĩ ĩgĩte na gĩikaro na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa morĩtio matigetĩkĩre kũgayũkanio na njĩra ya ciĩranĩro iria maraheo nĩ amwe a ateti. Citũ nĩ uramenya rĩu nĩ igũthoma ciongererwo constituency, basarĩ nĩ yongerereka, maũndũ macio mothe nimo maraigua mateithĩkĩte nimo, na nĩkĩo harĩ ũndũ ũmwe tweka wa goro wati marora BBI ta mũtĩ wagĩrĩire nĩ kũrũma thĩinĩ wa central. Gũteithĩka nĩ ũndũ wa business incubation centers iria cigũkorwo cigĩkĩrwo at ward level, na tukauga ũcio nĩ ũndũ mwega na no nginya tũnyitanĩre naguo. Nake gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra mendekithia ma gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba, akiuga atĩ nĩ mekũgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa kĩrongererwo thĩinĩ wa kaunti. Rĩrĩ orĩtie atongoria kuma Mount Kenya matigetĩkĩre kũgayũkanio na maikare rungu rwa ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. No BBI ĩno ĩngĩhĩtũka mũcenje kana mũthure ũ atuĩke president, mbeca cia Kirinyaga irekinyaga bilioni 8. Gũkinyĩria rĩu kaunti 23 nĩ citengemanĩtie ndereti ya BBI thĩinĩ wa mbunge citiganĩte, na harĩ icio kaunti cia Siaya, Kisumu na Homa Bay nĩcio cirĩkĩtie kũmĩhetũkia. Mũico-inĩ wa mweri nĩ tũgakorwo twĩna makĩria ma counties 35 ihĩtũkĩtie BBI. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.